Kilomita 8 kuma taũni ya Naivasha, bichi-inĩ ya mũingĩ ya Karagita, nĩho tũrakinyithia magũrũ maitũ kũrĩa tũrakora mwago wa ũkui wa agendi kũhĩtũkĩra tũtarũ ũkirĩire. Njitaga wĩra wa boat riding haha Lake Naivasha Public Beach. Reke njuge ndĩna experience ya 6 years haha department ya boat riding. Boat riding tuge nĩ kĩndũ kĩega na nĩ wĩra mwega tondũ nĩ ũrarĩha anake. Gũkũ nĩkuo ndutaga wĩra thĩinĩ wa iria rĩa Naivasha. Haha ndutĩte wĩra ihinda rĩa mĩaka 9, ndĩna experience ya mĩaka 9, nĩyo ngoretwo ngĩkua ageni na boti gũkũ. Mũgendi akinya haha mbere ya kũiguithania na akuania tũtarũ tũtũ, mũndũ ambaga gũtarĩrio maũndũ marĩa abatiĩ gũthingata ma ũgitĩri, agatarĩrio igucĩrĩrio iria angĩcerera itiganĩte na nĩ iraihanĩrĩirie, thutha wa kũiguithania makarĩhania kũringana na harĩa mũthii arenda gũthiĩ. Rĩu kĩndũ kĩa mbere Lake Naivasha ĩkoragwo na indo igĩrĩ ciendagia Lake Naivasha. Kũrĩ kĩndũ kĩa mbere gĩgwĩtwo hippos. Hippos nĩ ciendagia Lake Naivasha mũno. Rĩu rĩrĩa marona hippos no ũkamerezera about those hippos nĩ makenaga mũno. Wa kerĩ hena island ĩtagwo Crescent Island. Nĩ yendagia mũno Lake Naivasha tondũ kwĩna wild animals. Ũgũkora he mũgeni woka gũkũ atanahota gũthiĩ Masai Mara na nĩ akũrĩha cheap amount ũkorwo nĩ agũthiũrũrũka maĩ-inĩ na nĩ akuona nyamũ icio ciothe. Ũkoraga angĩ nĩ maumire nyũmba nĩ mahĩtanirie moka ngari-inĩ ĩmwe, ũgakora hena mũndũ ũrenda kwĩikia maĩ-inĩ na nĩkĩo tũhũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo life jacket. Life jacket ĩno nĩ tũhũthagĩra mũgeni akĩingĩra boti-inĩ no nginya ekĩre jacket ĩno nĩguo ona twathiĩ kũrĩa ena rwake eikie maĩ-inĩ hatirĩ handũ angĩthiĩ. Jacket nĩ safety. Nĩ tũkoragwo twĩna safety citũ tondũ tũkuhagĩrĩria boat hippos mũno, no nĩ tũthiaga handũ cross distance kana enough distance ĩrĩa mũgeni akũhota kuona hippos ona ĩrĩa ĩikaraga kuma hau ũguo nĩgetha tũcoke tweherere. Ũthaka wa mĩthemba ngũrani ya nyoni, nguo igĩthambĩra maĩ-inĩ, ũthaka wa kuona mĩkawa wĩ iria-inĩ thĩinĩ ũhurũkĩte, na mbica ya nduma na ũtheri maĩ-inĩ riũa rĩkĩirĩria, ũrĩa ũĩkaine na gĩthũngũ ta sunset, nĩ gatagatĩ ka indo iria igucagĩrĩria na igakenia maitho. Kaingĩ na kaingĩ gwĩ kũndũ within Lake Naivasha hippo iheagwo irio, ũguo nĩ igĩaga na kũmenya atĩ kwĩna ageni mokaga gũciona, ũguo na ũgĩcikuhĩrĩria na boats kaingĩ na kaingĩ ndũkoragwo na guoya tondũ nĩcio nĩciũkaga kuonwo na nĩ tũ create ta friendly environment ĩrĩa tũciheaga irio, ũguo no ũgĩcikuhĩrĩria ndũkoragwo na guoya. Kana ũkĩra mũgeni wathiĩ kũmwenderia kuona kĩndũ fulani kana hippos ndũkoragwo na guoya. Captains arĩa makoragwo gũkũ madereba maya mathiaga na boti me more experience tondũ Lake Naivasha ĩkoragwo accident free. Kwanza wakinya nĩ department ĩno ya ecotourism ĩno ya gũceria ageni. No ene tũtarũ tũtũ marauga ona gũtuĩka nĩ wonjoria ũkoretwo ũkĩmahũra njeki na njĩra nene mbere ya mũigithia wa gatarũ gũkinyanĩra, akoragwo athiginĩire thogora wa gũkagũra ũndũ ũmwe na injini yako. Ũngĩona kaboti ta gaka ũguo kena itĩ 7 ũkaruta nduka nĩ 450,000 ũruta ĩna itĩ icio wa mbere, ũcoke rĩu ndũgũrĩte kamota machine karĩa wagũra mota machine ĩyo nĩ ũgũkora ĩrĩa njega nĩ ya 250, nona rĩu hau nĩ tũratĩmĩra 700. Ũcoke rĩu he marũa marĩa we ũbatiĩ ũgate ma Kenya Maritime marĩa makoragwo me ma kĩndũ 9000. Ũcoke rĩu ũke rĩu ũrĩhe irima gũkorwo nĩ ũkũhota kũhũthĩra haha, ũkorwo nĩ ũgũkuĩra ageni gũkũ ĩkorwo ĩ 100,000, korwo nĩ ũkuona nĩ tũrarĩnjĩra kĩndũ 1M. Wĩra ũyũ wa ũkuani wa tũtarũ kuona no mĩhang'o ta ĩrĩa ĩngĩ ya ũgendi ũthiaga na imera, tũkĩrwo mũthia-inĩ wa kiumia na kĩmera kĩa arutwo gũcerio nĩ macukuru nĩguo kahũa kao gakoragwo keruhĩte na onaguo ndwagaga moritũ na ihĩngĩca. Season ya ciana cia cukuru nĩ yambĩtie kuona nĩ mostly ĩkoragwo ĩ term 2, koguo thaa ici ciana nĩ ciracera cera, ciana nĩ iracera, no rĩu twetegemeire mũno kuma mweri wa 7 nginya mweri wa 8, hau niho makoragwo marĩ aingĩ. Rĩu marĩkia hau tũgeterere long season ĩyo ya holiday ya December. Arĩa macamĩte mwago ũyũ makaremwo kũhitha ũcanjamũku ũrĩa ũkirĩte ngoro-inĩ, kuona aingĩ moka gũkũ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka ũyũ na ngoro igatheyũka, noguo no hinya mũgendi oke ngoro ĩtukĩte na inũke atarĩ mũcanjamũku. So nice, it's a refreshing and it's a nice experience. I am enjoying this riding. The boat riding is so nice. Kwanza sahi in the evenings nini nini. The sunlight is like catching your skin. Gũkuo na gatarũ Nĩ gatagatĩ ka maũndũ 10 ma bata mũno mũgendi ũroka Naivasha kaingĩ akoragwo ekĩrĩire. O rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ agendi aingĩ na makĩria kuma kaunti ya Nairobi makĩendete kumana na ihinda inini rĩrĩa mũndũ oyaga gwĩkinyia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.